Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka rĩu amũria kĩ nĩ ciũria andũ morania rĩrĩa ningĩ mona Karo ũrĩa andĩka igũrũ rĩgiĩ Triza. Triza akoretwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake na ngumo yake recently ĩronekana ĩgĩtherema mũno nĩ ũndũ wa ũrata wa andũ ta Dama na Baby Tops arĩa makoretwo makĩmũnyita guoko na kũmuonia barabara cia kũmatha Nairobi ĩno. Karo aronekana ta ngumo ĩno ya Triza ĩrakorwo ĩkĩmũgwara handũ tondũ mĩario ningĩ andĩka live live ĩgiĩ Triza thengia wa gũkorwo akũmithirio na mĩario ĩrĩa ĩngĩ nĩ atiga andũ makĩũrania nĩkĩ kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ. Before twarie icio makĩria, ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩ turn on notification yaku na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe twa post video ũgakorwo ũgĩkinyĩrwo. Dama nĩ arakoretwo akĩhaicia Triza ikĩro na njĩra ya kwambatia billboard kũrĩa Ruiru, billboard ĩrakenirie Triza mũno, no rĩu Karo nĩ aronekana arĩ na kaũndũ arenda kumũkania kegiĩ billboard ĩyo. No before nginya twarie icio makĩria, Karo ndanakirĩra hau, akorwo akĩgerera social media na enda kũmenyithia Triza kaũndũ baba watoto anaria igũrũ rĩgiĩ erĩ akĩgeria kũmaringithania, agĩpost na kuga atĩ, "Wife asked husband, 'If I die today and you happen to remarry, will you let her wear my clothes?' Akauga husband acokirie na akĩmwĩra, 'Not really, you two aren't even the same.' Na rĩrĩa andũ mageria gũtaũra post ĩyo Karo akorwo agĩposti, Karo no kũgwa akũgwaga na mĩtheko ĩkũhanaga ta ĩno ya njino. Na harĩ ndeto ĩno ĩgiĩ Triza gwĩkĩrwo billboard, Karo akorwo agĩ comment na agĩtĩkĩra atĩ Karagũ is indeed a lucky man nĩ ũndũ wa gũkorwo nake mũtũrĩre-inĩ wake, na athiĩ na mbere kuga we ekĩrĩtwo billboard-inĩ mĩaka ya tene mũno, koguo ndangĩkorwo agĩkenio nĩ tũmaũndũ tũnini ta tũu, akiuga, "Sisi tuliwekwa 2018, hatujawahi ona tukisumbua." Karo agĩcokeria mũrũmĩrĩri wake ũrĩa ũkũmũmenyithĩtie atĩ Triza nĩ aragĩkorirwo agĩkĩrwo billboard-inĩ, akiuga we ekĩrĩtwo mwaka wa 2018 na ũcio ti ũndũ wa gũkorwo ũkĩmũthumbũra. Karo Kim aronekana gũkorwo akĩ-inject directly atakũgũagũa ona hanini. Ndiũĩ mawoni maku nĩ marĩkũ, kana hihi Karo kũrĩ mũndũ aragĩcinũra, kana nĩ ithuĩ tũreciria mũno, kana hihi Triza onake gwĩka ũndũ arakĩmwĩka nĩguo agakorwo akĩrehe maũndũ maya gũkũ social media. Tũkorwo tũkĩaranĩria down the comment section na ũka make sure nĩ ũrahihinya.